Mweri-inĩ wa mbere wa mwaka ũyũ wa 2025 arĩmi a kahũa macokete mĩgũnda-inĩ gũtungata kahũa kao na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na umithio makĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Mwaka wa 2024 ũrarĩ mwaka wa kĩrĩro kũrĩ arĩmi a kahũa, aingĩ makĩrũngana gũtetia marĩhi ma thĩ marĩa mamũkĩrie mũgarũ na matanya mao. Reke njuge mwaka ũcio ũrathirire ũhoro wĩgiĩ sector ya kahũa matanya maitũ marĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ tũ expectaga kĩndũ igana rĩa 150 no makĩria matanya maitũ matanakinyanĩra. Tũtiramenya ũrĩa thirikari kwathire nĩ tondũ twakorire mbeca nĩ igana rĩmwe. Ungumania thathaitĩ-inĩ cia kahũa ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ kũhatĩrĩria arĩmi, kũrĩa mbeca cia mũrĩmi ibangagĩrwo nĩ andũ anini na ona ngombo ikoyo mũrĩmi atarĩ na ũmenyo. Marũni ma kĩndũ kĩa mbere hara twamabĩtũkĩria moe mirioni 100 macokaga magakorwo makahĩtũkia kiwango makathi magakorwa maita merĩ kana maita matatũ. Kou hau niho ũkoraga rĩu rĩti ũgakora ũrĩa twamabĩtũkĩirie makobe mbeca fulani makathi makongerera kiwango na matiũkĩte thĩinĩ wa public kana thĩinĩ wa mũcemanio gũtũria rũtha. Kĩrĩa kĩrarakĩte mũrĩmi nĩ ciĩranĩro itakinyanagĩra iria akoretwo akĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari cia kũgacĩrithia sector ya kahũa na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩona umithio wa kahũa gake. Thirikari barĩa ĩngĩtũnyitĩra biũ atĩ na tũkorwo tũtikũthĩnĩka rĩngĩ no aba wĩigagwo beragwo bakwendia tondũ nĩ tũrarĩma quality coffee nĩ ikĩro iria ciagĩrĩire no aba twathiĩ kwenderia kahũa bau nĩbo thĩna ũkoragwo. Ũkĩigua anga ndora nĩ ĩragwĩire anga nĩ ĩrekire thĩna ũkoragwo bau. Mawatho megiĩ ũramati wa kahũa marĩa marĩ marehe ũgarũrũku sector-inĩ ĩno matũire mbunge-inĩ ya bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 matarĩ mahĩtũkio, mũrĩmi agĩthiĩ na mbere na kwatĩrĩka makĩria. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thathaitĩ cia kahũa inyitanĩte na kũgĩa na gĩthĩi kĩmwe gĩa Kirinyaga Slopes kĩrĩa kĩrathĩa na kwendia kahũa ka arĩmi, ũndũ ũrĩa wongerete mbeca kũrĩ mũrĩmi. Gĩthĩi kĩu ũrĩgua gĩgĩtwo Slopes, Kirinyaga Slopes, kĩu nĩ gĩthĩi gĩkwenda kũbeo gĩtĩo na management yayo ĩbeo gĩtĩo tondũ ndĩraririkana mwaka mũthiru tiga nĩ gĩthĩi kĩu in fact tũngĩonire nginya ciringi 50 no gĩthĩi kĩu nĩ ũndũ wa kwĩyenderia na ndũĩ expenses icio ciothe igakorwo nĩ ciarũ na tũ respect kinya mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na maũndũ mega nĩ ũndũ wakĩo. No mwĩhoko ũrĩa mũrĩmi arĩ naguo mwaka-inĩ wa 2025 nĩ sector ya kahũa ĩgacĩre na mbeca ciongereke. Mũikari gĩtĩ wa thathaitĩ ya kahũa ya Mũtira Joseph Maina wa Aramu akiuga mathiĩte na mbere na gũtigĩra thathaitĩ ĩno nĩ yagacĩra na mũrĩmi nĩ akurwo irima-inĩ rĩa mathirĩ rĩrĩa raikĩtio nĩ ũrũgamĩri wa hau kabere. Thirĩ wa mirioni 16.1 o thĩinĩ wa Equity Bank na ũtianarĩbĩka marĩba mathirĩ arĩa angĩ. Thirĩ ũrĩa marĩbire nĩ ũrĩa makuĩte wa mirioni 40 kuma Fortune Sacco magĩtwara kũndũ gũgwĩtwo Fortune makĩrĩba hamwe na interest kĩndũ 44 million, magĩcoka makĩrĩba CMS 68 million, magĩũka makĩbũra propaganda makiugaga Gakũmi nĩ karonekire. Nĩ mugaga Gakũmi karokĩra kũ? Mendaga mbeca icio nĩ manengerete commissioner atĩ nĩ mbeca cia input nĩgetha icokio nĩgetha mekwo atĩa mamũrĩbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.